Kuona tauni ya Isiolo iratanywo gũkũra na gĩkĩro kĩnene kumana na waki wa tabarĩra ya Lapset, rĩu andũ aingĩ nĩ mathamĩrĩte taũni-inĩ ĩno nĩguo gwĩtavĩra ũtonga. Gũkũ andũ magĩtonyerera ũruti wa biacara citiganĩte, na amwe ao nĩ monete kanya ga gwĩtongia na ũrĩmi wa ngũkũ. Semania na Agnes Wangu na Regina Nyambura arĩa nĩ arĩithia a ngũkũ gwa kavinda karasa na arĩa vũva wa kũtherema ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ mambĩrĩte kũthomithia aikari aingĩ. Na nĩngenaga mũno nginya rĩrĩa mũndũ egũka gũcikia advice nĩ mũteithagia na ngoro yakwa yothe tondũ rĩ oingĩ rona ndĩgĩrĩrie ndĩnyiki ngĩhota gũ satisfy andũ Isiolo. Koguo nĩngenaga rĩrĩa tũrĩ andũ aingĩ. Andũ nĩ mambire kuona andũ aya nĩ mararĩithia ngũkũ na thutha wa mĩeri mĩnini makendia. Na nĩ twambĩrĩirie gũthiĩ na ũguo na tũkĩambia gũteithĩrĩria nginya andũ angĩ mambire kũmenya ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ. Rĩu kuona andũ aingĩ nĩ matonyerete ũrĩithi wa ngũkũ, thĩna ĩmwe ĩrĩa maracemania nayo nĩ wagi wa thoko ya kwendia ngũkũ ciao. Na ũrĩithia wa ngũkũ cia broilers nĩ wagĩire na arĩithia aingĩ, na o hau ũrĩa kũrathiĩ gũkoragwo na arĩithia aingĩ a ngũkũ nĩ gũkoragwo na challenges, tondũ rĩu mũrĩithĩtie andũ aingĩ na mahoteli-inĩ manini, rĩu mũkona ningĩ bei nĩ yambĩrĩria gũthiĩ ĩkĩagaga kana ngũkũ icio nĩ cia nginya gwa gũtwarwo. Marauga nĩguo magunĩke makĩria, thirikari nĩ ĩbatiĩ gwaka iganda cia gũthondeka irio cia ngũkũ vakuvi nao makagũraga na thogora wa thĩ na ũguo kũmanyivĩria ngarama ya ũrĩithi wao. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩciria ũrĩa ĩngĩthondeka viwanda cia gũthondeka irio, magĩteithia arĩmi mahote gwĩthondekera irio ciao. Na makĩhota gwĩthondekera irio ciao rĩ, irio nĩ igũkorwo cheap. Na andũ mekũhota kũrĩithia ngũkũ tondũ megũkorwo makĩruta irio hakuhĩ nao. Thirikari ĩnyitĩrĩre mũrĩmi mũnini tondũ tũkiugaga gũtirĩ na mawĩra, angĩkorwo mũrĩmi mũnini ndakũnyitĩrĩrwo, akorwo nĩ ta irio icio cia ngũkũ, kĩrĩa kĩrathondeka irio kana kũrĩa irio irauma igakorwo nĩ maramenya bei ya irio icio nĩ igũteithia mũrĩmi. Wana thengi ya gũkorwo thirikari nĩ ĩthondekete kĩvaro kĩa ndege thĩinĩ wa taũni ĩno, marauga ndĩũkĩte na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũmavotithia gũkinya maciaro ma ũrĩmi wao kĩvaro-inĩ gĩkĩ nĩguo macarie thoko cia nja ya bũrũri. Ndĩgũteithia mũno airport tondũ yũkĩte hau rĩ, nĩ tũkũhota gũtwara bidhaa citũ nginyagia outside Isiolo county, na nĩ tũkũhota gũtwara ona nja hamwe twĩ hamwe na thirikari tondũ no nginya ũkorwo connected na thirikari. Airport no ĩtũteithie mũno, no nĩ maikie maitho hau marore mbeca iria ikomete hau, marore airport ĩyo wĩra ĩrĩa ĩngĩrutĩra arĩmi, ĩngĩrutĩra andũ angĩ mahote gũthiĩ na mbere. Kuona andũ ethĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari ĩmathondekere mĩeke ya mawĩra, nĩ maũrĩtwo mahĩmbĩrie ũrĩmi nĩguo mavote gwĩkũria vandũ va gũtũũra maraga njara. Vandũ ũrĩ Vainoro TV, Peter kwa Peter, Mungai.